meciara rugama bururi-ini wagira bururi ndungiagira andu mari arakaru micii-ini nima uri koraga mundu wabici-ini ya thirikari na mang'uri ukarigwo uyu ni uyu arakaririo no riu uyu ona ndenda kuheana ibande akoni ibande araheana akoni janjo aratheca mundu tari tindo arahurira na mundu ucio ti kindu kingi ni mucii utaikarite wega akoni ha mitambo-ini niguo mundu guku ni wakameme kaboike igoro muguthikiriria muthikiririe kwa mutiguthikiriria moikare ni mucii mwete pressure neka pressure Pastor Jane kwerwo atia nie ndi mwega na bemwe ndi mwega na ngakena very good na ngakenera Ngai ni muthenya mweru kirathimo kia muthenya mweru sure na ngakira Ngai thengiu tondu ni o muthenya mbona gatonyi kuona muthenya uyu ni kuga he kaundu keru Ngai arenda gwika nawe niguo ngakira Ngai agike kaundu kau thiini wakwa amen ni na thiini wa muthikiriria asante sana Pastor Julius hana atia gutira kauru ni atumenyereire na tuigana thayo na twacokia ngatho ni ndu wa muthenya uyu tondu uguo Pastor Jane igo horo wa ukorwo muoyo ri ni kirathimo kinene niguo amena kiuke giga this is the day that the Lord has made muthenya uthondekirwo ni ndu wa mundu ri ni muthenya wa bata ko muno muhatu akongwira ni na tugagucokeria ngatho muno ni undu wa wirutiri na sacrifice ya guka muthenya wa muthi ni njuyu muthi mwina mathiko niguo ni shosho ni arahurukire tago wakegia na arahurukio muthi kuria gwitagwo Gakui no twacokiria ngatho Gakui ni mwena wa Kandara Kandara Murang'a okay na twacokia ngatho ni undu wa miakira Ngai amuhete tondu amuhete 97 ni kuhuruka all right reke coco ahuruke na Ngai amuhe thayo wake amen na o ringi sacrifice yo ya kuga ni nguka nigetha tunyitirire mucio mwe kana iri njoke ningi ndengere guku kwina mathiko ucio ni undu munene muno koguo mukira ngatho citu o tugithia na bena gukomereria na asante we na we oraikia SMS na bene ya 20014 wiki uguo na ihenya nigetha tukorwo tukiambiriria miario itu na ataramu itu tomwako twandikire ritwa riaku turenda kuigwa ne thina uriku uyu kugiite na tukiambiriria na by the way tuka acknowledge message nyingi itari cia mathina tondu andu mane mandikaga message no kuigwa mundu aroiga ni tiga thina ndina ko ndirenda kuga ni ndiramuthikiriria na ndirenda kuga ni mojakaga mwana ndeithia handu asante sana kwa ujumla ali othe matwandikire message icio ni ngatho muno uyu tukambiriria na message yake aroiga geithe kai pastors na ngehoka ni mukondeithia na gathina karia ndinako akoiga mutumia wakwa ni oimire nja thutha wa maundu maingi ni twarekanire no mwana witu munini aciarirwo o kihinde-ini kiu kwena mathina macio kana baadaye na ndionaga hana na ne njiguaga ta ngumwo ni ngoma ngiciria no gukorwo ni mwana wa kamuthe karia mari nako gucia awetwo ne kamuthe ndire ndeka test ni gwitigira ati no gukorwo ti ni ithe wa mwana uyu na ne ndigagwo ingika atia test egiuma nyone ti ni ithe koguo akona kavaikara na atekumenya kidogo no ningi ona mwana uyu ndiri ndahota kumuyukia na rimwe mwana uyu ni ajokagiria ruo ruria ndari naruo no mutumia koigwa ni aimite nja riu akarigwo ni atia wega kiuria actually uritie kiu ni atia wega ndari ka test ni gwitigira iguguthia atia ndakorwo tini bethe bona gatonyiro na handu turarigwo ni ndiragi horo akiugo gigwitwo gwitigira fear okay na fear yothe tondu ena fear ya riri mundu ingikamenya tu wakwa ri kiko yakwa kingithi njira iriku ingika atia nake no te kumuyukia ringi mutumia wakwa ingika atia fear igukuria kinya hindi gogetikia kumiface uge muthenya uyu ni wa gutua itua kana hihi ndina fear yakwa kana ndiri ndakohi mwana hana aguka wanyu ario toi ni mwana ni akihanaga andu anyu na ku toi koguo ingiuga atiriri ni ikoro no ngutare wega niguo kiundu giki gitiga kuri hakiri kinya mwana agakora ena rejection ni wega uthi wike DNA test na wega mutumia waku atiriri mutumia tondu ni gakimenya gwa giikaire mutumia wakwa kahinda kau ri ni njigwe heno ndurenda kunina ngoro na ithenye ni gakuri nina ngoro ri ni ngienda tunyitanire nawe ikai uguo na mutumia umwe ndenda mwana weko DNA niguo ngoro yakwa ithere maundu ni mere no kwe mwana ni waku Ngai ni mwega agikumio no kure mwana ti waku ni wega ukorwo mwaritie no gatuitua uri ongika ona tana thiweka DNA ugitikia tondu no ire mutumia ri
na netekerie kuherari ona mwana ni ukumuoya hau uguthiaga Azizi Azat niguo ni kugea process ya kironda no ni ugukinya hindi ya ku accept mwana uyu tondu ndungira mutumia ruthi ni ndamenya ti wakwa na ni mwakiohanire gihia ni gia gikikire na mukiriohera koguo ajiona gwe prepare na no one cancer utanathi gwika DNA no heo counseling ya hau kavere ya go prepare ati kungithio ri maisha no meguthi na mbere ona mundu ni adoptaga mwana na akarega yes ne okurikania kaundu no ruthi urikirie na ndeto niguo hone face your fears no yagikorwo ginya mwana kumurorogo ni aramuririkania ruo ri na ndara na confirm no me confirmation itethegia riri yes ukamenya no me uti kindu kiuru ta guika utura meciria wiciragiria ati no ko ni mwana wa mwena uria no ri wa confirm ri mumenya atiriri mwana ni innocent yeah sure mwana ona ndoe kuria we oe we niwe ithe na koguo no imagine ruo ruria angigerera we ni uragerera ruo na ke ruo ruria akagerera to ndangicokio mwena uria na koguo ni wega uthie DNA yo no korwo utuite matua kumatene ati ndona mwana uyu ti wakwa then no mwaka wiharirie ngoro ya kumuyukia na kumwitikira tondu okire ni wakimuoheire nitore Jesu ndoka akigate ngikora mehia maria ukuite ni anga ni marikeru muno ri ni ngwa kuohera mamwe tondu mamuyukirie ri itikira ginya mwana ucio from the beginning no hoe Ngai aguteithie tondu ti undu muhuthu kuona mundu ukona smile uguo tigia ku kwitu oguo Pastor Jane igana ko hana gukaguo otoi ancestors hata ukona wene wewe kuveika yes ndironire message ya wendo thimu-ini ya mutumia ndiracoka ndirateima kanda iyo ndiramikora ndakora kanda iranyonia message nyingi mutumia amwandikire ona mutumia amwiraga ti muhiku na kamwira nendete kanda ino ranjirire wendetu irio we mutumia ti muhiku na mutumia namwirite ona nimeguthie na ikuruthi kuigiri ati mabangi uhiki haya uyo arakorire message anatete mona kanda raiga kana mutumia waku ni takiwi ndore message iria ndumagira ni njira ati muhiku yes wow how ni hahiuha in fact ndui na mutumia ndori that is a reality ndui na mutumia agikorwo ginya message ni rona ni ati mutumia ni afangaga uhiki na nganda eno ri we watigirwo tene na ufateire ni onagira ko ndiwengira bia joe message icio nyambe hure kabisha niguo tuikare thi na mutumia aiko ndi muhikanite miaka igana no ri wagiko ni kinyite level yo ri we ona nduri koragwo i chapter ya mutumia ucio riu hau ni haria mundu igatiriri ha either mutumia ogia kiume tondu no konda ya kwenda konda ya kwiyukia na riu challenge ni riri wahota ukora undu ni atiga mwena omwe acoke no oerere mwena ungi riu ha ni ngite muthuri ri ha ni haria ugaga atiriri maitika ni maitika ai bona gatonya hau uguo Pastor Julius iga niguo no message icio niguo ningi cibataga ni undu wa aciari tondu ucio ri madangikirara ndangirara gwakwa tondu aigaga ti muhiku koguo gwaku ni lodging anything niguo ngoro yake ri iri muru gwaku ni lodging anything guo ko provider gya kuria na gya kunyua na nguo cia kwihumba athere niguo one uria na igatuika worst of all ona igati muhiku koko ti muhiku bona gatonya ri uragika atia na muiritu ene ni mundu te muhiku ni muiritu ene ni message icio ni acivatare athie kuria aciari na meteri amere ni ndoka gucokia muiritu ene na ni agavanga uhiki ni agathi na ikuru kuvanga uhiki na thina wa mutumia uyu ri ekogwo ni miena yeri gwe kogo ni muthuri uria no ni muthuri wake no ni ndi muthuri uyu ona kungithieta tutingikarania it is over okay aya kana kande no mutumia uyu hihi no ta uria thuri mekaga thuri makigiria aiki na tuyu tunini box ri wigua makiruta gicohi na makoiga ndihikanitie no ndaroigo uguo because ni undu wi ngoro hihi aroigo uguo nigetha uyu aingire box raithi ene kaheni kario henanagia just to get by no me heriri no na tu he maheni no me ungiona tiriri hiti no expect korwe kiria mahindi na giko no me athuri ri rimwe wahota korwo ne tiriri athuri mahuthagira mbinu nyingi muno no mutumia gukinya level ya kugati muhiku ine something very deep
tingi mahotaga kuherania uguo aingi ona mathia makagati de muthuri no menye haha uguo turathakirwo no mwena wa athuri ni kuigwa kiugo na de muhiku na kauta mbete tondu kau ni kaundu ka logic na fact tari mahenia manarua no mutumia gukinya level akaiga ati muhiku ucio ni mundu eciritie na nginya tule level ya kugania arabanga uhikire no menya yo ni a very deep commitment tikindu kia uhiki tikindu kia guthakwo nakio koguo ni mundu eciritie uria angitiga ngada eno in fact no time koguo ngada eno ngigira box ri ungikora mutumia ndari gwaku mucii so the better thing ogwerwo no guthie ucio ni kumwira ati ni thengio muno iteciari hello no ni ona bona gatonye ona mutumia angimenya muthuri wake iganda hikanitie reke ngwire hatire kironda kigiko gikinene ta kiu we mutumia wa mundu watiga agutiga ukihura machati make na mivuto acoke agathi kwira kahikino ni andihikanitie ndakwa guo ruhe mutumia na guo no ruingi guo ruo gitura muthuri na mutumia na gutire mutumia ungimenya eritwo muthuri ndahikanitie na ndagutura nake ringi ona no aturire thina tondu ni kuona atiri unda gukuaga ta mutumia wa o the same way ataramukua ta muthuri wake mo ni maundu manina akihiko Rĩu nĩ marĩa hiyo na mũndũ angĩkorwo na mũthuri ahũpanda kamenywo. All right, nĩ tũgũtithiana tũgũthiĩ na mbere na Pastor J na Pastor Julius. No iheni rĩu rĩa atĩ ndihikanĩtie maita maingĩ nĩ rĩkoragwo na athuri nĩgetha maingĩrie andũ box. Ona atumia aingĩ nĩ igua makiuga ũyũ anjirie ndahikanĩtie ngĩcoka kũmenyana na mũtumia. Gaka kaũndũ nĩ athuri aingĩ mahũthagĩra. Kana amwe rĩ ũkaigua makiuga atĩrĩ nĩhikanĩtie no nĩtwahĩtanirie ona nyenda komute no igwe nyumba ni very common na arume koguo ndo mechukiage magego guo. Yes, ona makiriraga ate makarira ona makiriraga arume niki yage akira ru muiritu wadate zironi kegwe nyikuji jikara ni ndo aciana arume na karira nginya ni akorira eni ujikara ni ndo aciana muda kama bedroom yake maria anyonagia just imagine otire boneka maud pasio na karira kai no na kerera kianda kiyo kumune nuna kema ikimenye kurigagira kungi kiko kingithira hau. All right, thank you. Ino mitambo ya Kameme FM kiuria kiria wina kio kaundu kaura igua gagigutanga negatia gutanga tuikirie SMS namba ya 20014 toginya uge umete ko toginya turere twari akufata ni kaundu kau ucokerio ni ataramu aitu Pastor J na Pastor Julius. Ndakwira thikũ ici maundu maingĩ marekĩkĩra thĩinĩ wa YouTube na YouTube no wone maundu ma gwĩkenia gĩthomo no uthome nginyagia ta ũrĩmi wa kĩrĩu kwambĩrĩria biacara maundu macio mothe macio me thĩinĩ wa YouTube. Ona arutwo by the way nĩ ndĩrona magĩthomithio mathabu thĩinĩ wa YouTube, koguo wĩna YouTube wĩ sawa. Rĩu reke ngwĩre Safaricom nĩ mahũthĩtie ndeto ĩno ya ũrĩa ũngĩkorwo ũkĩamũkĩra MBs oro mũthenya nĩgetha ũkahota gũkorwo ũkĩingĩra thĩinĩ wa YouTube na no ciringi 10 peke yake. Ũrahihinya star 544 star 20 hash weka ũguo we ũgagĩkorwo wĩna MBs 80 iria irakũhotithia gũkorwo ũgĩkenera mwago thĩinĩ wa YouTube. Tũgĩcokereria na messages iria twamũkĩrĩte. Ndĩronire ndawa buti kana ndonire ndawa buti ya ngari ngĩtuĩria ngĩona mũthee nĩcio arameria ngĩmũria baadaye akiuga gũtirĩ ndawa akoretwo akĩnyua no nĩ ndamuonete akiuga gũtirĩ na hĩndĩ ĩyo ngĩona nĩ acihithĩte kana nĩ acihithire ngĩciria nĩ cia ARV na ndathiĩ thibitarĩ niĩ ndĩ sawa ndirĩ handũ njĩkĩtwo testi ciothe nĩ sawa no nĩ aregete biũ kuga nĩ ndawa ciake na ndiũĩ kana no athiĩ na mbere na kũnyua kana nĩ ndawa nyuaga rita rĩmwe rĩu arauga ndĩraigua ndĩ confused na ndĩraigua niĩ mũndũ ũyũ ona no ndĩmweherere tondũ wa ndeto teno rĩu he tũtata igĩtwo buti kenjuge atiriri na buti cia ngari nĩ kona maũndũ mũno nĩkĩona ona rĩmwe kũndũ igĩtwarwo gũthambio ũiguaga buti cioshe buti na ngari nĩ koragwo intimate mũno harĩ arũme so koja buti ĩkoragwo very intimate harĩ arũme hau nĩho maũndũ mothe makarwo rĩu njuge atiriri there are possibilities ciganona. Number one nĩ nyonete athuri aingĩ mũno angĩkorwo ena mũrimũ athuri nĩ mahithagĩra mĩrimũ mũno na angĩkorwo nĩ kamũrimũ arona nĩ karamũthumbũra rĩ na nĩ aretigĩra kuonia family kaũndũ kau rĩ akorwo ena kamũrimũ karamũthumbũra no ndarenda family make na no ko tondũ nĩ ũragĩthimirwo rero ndũrĩ positive rĩ most likely no korwo ti HIV no akorwo ena mũrimũ ũngĩ wĩ thĩinĩ ũramũthumbũra no ndarenda kũmenywo. Ũndũ wa kerĩ rĩ
ni wega riu muthurito umu approach na uhoreru umwire ndukamake whatever you are going through ni ngurugama nawe tondu ni nyonete athuri ukaigwa mundu akirwo akona mundu ni arathi operation rucio na muthuri ndarite family yake yothe akorwo akirite ugu tondu renda family one tondu athuri ingi mona atai kurwara tari weakness koguo makarega ku reveal ningiuga approach muthuri uyu na wendo no horeru umugurie agiko ti dawa cia na ohata kwa ningi atiriri no ko ni dawa cia ku boost cia mandaco akoo ni athire kahinya no ndaenda gukwira koguo ni anyua atunya mututu guo niguo ahote guthii na mbere na muturire na thabari ino at the end of the day the best way ni ku approach muthuri no horeru no mwene I understand na dina thina ono iko ni riengi njira other is okiro guo ri wa mu approach na aggressiveness ri uti kindu kamenya hatire haja mutige tondu number 1 ni wonete ti ARV okay most likely ni mandaco kana kamurimu kangi taiga Julie ne ndetekanya na pure pastor Julius no ARV ni kuri HIV ni kuri hindi ungikorwo mundu mwe nayo no yo kwa munyaka wa kiundu kia ugai ndagitari ni heki kwa jira metagwa gahoti kapo yes discordant ikugikorwo ni kiundu ta kiu so I don't know no kuona kai ugikorwo still we kaugwati-ini fulani tondu ndana nakwira ukorwo ni unenga ukugitirite for now but ni bona gatonye yes undu tari na wiga waguo ri ni tiga guthumbura wanyita yes mutumia ndari na wiga tondu uria ngiekite ni kuhura dawa icio bica athike mestiorie adangiambire kuria muthuri angiambire kumenya niki kiu no tondu ikinya riu ni ria murugire ri undu utari na wiga waguo na iguo njira ona andu moka counseling ri ni twari undu uria wina wiga waguo tondu haha ndari na wiga ni dawa ciake na ngaiga uguo pastor igata riu imwe tukideliver dawa cia mandaco kwa mundu iga ne kunjwo pio no kaigwa ko igatwarwo ni kwehu muno akwa ikaraga tondu ndarenda akamenywo ona ni mutumia na ndingenda irure ingiuga atiriri athuri ni mari tuhitho twao na rimwe ti necessary gukorwo ati ni mirimu yo miuru kwa gukohi muthuri tondu twanaigua kesi cia muthuri wanakona gathina ka mwiri na thuri uria Ngai amumbite ri mumbitwo kwamba kugwa bara ciao na theinie ina meciria kuona uria ngiteithika hia kona ndagitari uno uyu muthuri agikaria ri bara yake haha in the mind ni ahotetwo oguo pastor Julius igari muthuri kanua gake kana ngo yake hinguragwo na chavia kwinyihia na wendo no coke wetheta no kuona ndariga ndathire kuria Samson hinya akuiko he uria mutwarire pole pole kinya ke muigira magoro-ini riu niguo amwiri ati akimuthatha ya muto hinya waku iko koguo nake ne amenye atiriri muthuri uyu ri shavi yake ne riko ya kuruta information tondu riu angiko ni undu aragwa naguo wiki ri kwa thuri managwa na terminal cancer na matiuga kinya hindi ria makeremo kinya ndeka ya muthia tondu arona ni protector ni ndirwa guthi kumatwara mathina ingikiuga atiriri ta muthiru na wendo kwenyihia na kuonania we concerned tiago uramutiga niki murimu tagitiganagira mbona gatonye one kuri warigwo niki kirahithwo tondu ndoire ndakienda kwamba kumenya na ambe ahuthira ugi wa mutumia ni kuri ugi wa mutumia wa kumenya ndeto eni alright tareke Julia of course ni dawa ya mandaco ndenywa gutaka veno ati ukanywa mbere ya ndoguo gakaneka undu mundu aithe ona ka blue pill gatinyo muno makahitha hithe no riri inyuagwo mahindo mothe tariu at 1 times 3 kana inyuagwo just in the nick of time asha in the nick of time taruko iria cikoci cia gucokia hinya like let's iria cia gucokia testosterone iria yathire thiri you know that is a natural process a natural process icio ti cia hau icio tondu natural process mwiri waku icokie hinya ri ni kindu kunywa even for 2 months ko ti kindu ati kunywa hau no acoka hinya hau koguo kau no unyitwo
gutire instant ni kukagie kugaga okablu sindano mo ugathece uguo egathie miaka sindano itano imwe tu agikone icaranywa ni atuike digital anyway thengio ni undu wa gukorwo na ithui na turenda gukorwo tukinengereria andu atano o mundu airtime ya ciringi 3,000 na turenda kumenya kiria wiroragira thiini wa YouTube oru ni ndoiga message ito mo ciukaga ikamba kuhumbira iria ndina cio cia ciuria but all the same turekere wendete kwirora thiini wa YouTube tuko tukineana ciringi airtime ya ciringi 3,000 ririkana Safaricom ni marakunengereria MBs 80 oro muthenya iria urenderio thogora wa raithi ciringi 10 peke yake uria gwika nigetha wambuke MBs cia gutuma wingira thiini wa YouTube ukuhinya *544*20 hash tugathie na mbere na message ira twina cio he muhiki ndari nake no ngicoka ngimute na ndamuteira ni kuona twari aingi na no mbeca andiaga baadaye ngicoka kuhikania na riu ndi na mwana tugicemania na muhiki uyu handu thiteji akihoya igana akiuga ndari na fea ngimuhe na ngithie thutha-ini ni ahurire thimu akinjira igana riakwa ni kuiga igire na ndaga kumucokerera gutire mbeca ikarumia moko yes cio ni uchawi na nä å ndå å cio nä wä kagwo mbona gatonye na nä kä o andå magi gå tuä ka very careful må ndå å rä a å rane mbia na mbe mwe ningä kwä rathi mbere ya Ngai tondå ndwaneanire na waganu thiä mbere ya Ngai tondå kä o kä a Ngai na thakame ya Jesu ä igå rå rä a ushirikina wote å thiä å hoe na wä re Ngai baba nä ndaregana na kä rumi gä othe kä ngä å ka na mbeca icio na ndacikå rithania na niä nä ndacihe igana rä u nä ndarehere kå rä eherania na niä separate na mbeca icio nä guo å ndå å cio ndå kamå korere number 2 atuä ke faithful kå rä a thia kanitha kä å kä a Ngai kä njä ra atä hä ndä ä rä a wane Ngai kä gä na gä ake nä akå rwagä rä ra ici ingä ko kå rä a thia kanitha nä atuä ke a faithful taitha Ngai arå ä re nacio na Ngai arå na å rä a å rageria kå må rwa nake rä u gä korwo na gå thiaga å guo na å tigamwä rire rä ndå no nengere mbeca nake må ndå å tagå kwä ra ambie kå hagä ra igana rä aku nä atä a wega rä u maica maku makahiå ha å karigagwo nä atä a kwanyuhire na makorwo magä å yå na nä kwaria kä aririe å nä ekire wega mehearia waigua kwanja amwe metagia mbeca bani waigua 25 kana 30 matiretia metia mbeca nyongerera ciringi 7 7 riu njuga atiriri tumenya wega wa kiu kia Ngai ri kiuga kirumi gitai na gitumiri gitige kunyita kirumi gitai na cause a cause causeless gutiri undu wikite moru tondu ndwa na kiu kia gikiuga atiriri thini wa gucokeithia mathani na mbere na SMS thank you ino ni mitambo ya Kameme FM kiegei njira kana njakuä gå korwo tå gä kandrå itå ä ngä ya ciringi 350 oro hamwe na andå arä a maranengerio 50,500 gatagatĩ ka andũ 20 å raguthå ka M-Pesa paybill number å gekä ra 383838 ũguo nĩ kuga 38 maita matatũ ũcoke account twandä kä re å ndå å cio å ngenda kå hingia ũcoke wä kä re 95 shillings. Fresh, smart. Wakenya 250,000 wamejiunga kwa urahisi. Albert, ulijuaje kuhusu hii Coco Smart 2 Bana Kuka? Mara yangu ya kwanza kuona Coco Kuka ni kwa rafiki yangu Chemo Kawangware. Dakika 30 chakula imeletwa kwa meza. Sasa na mimi kuangalia nikaona na mimi wote nitasurprise na bibi yangu na hii Coco Kuka. Hapa tuwezi basa tunaitikia akirie. Piga simu bure 0800 720 716 au tembelea Coco agent aliye karibu nawe. Ujiunge na upishi smart kama wa Kenya 250,000. Ohoro Timoru na ndaheo namba yaku ni andu atatu makenjira ni wega kwihotanira kuria kwao ciaribia cigana 45 no kiheo bonus ya cigana ya 8,000 mundu urako igua ri